cia kiri Gacira karia ikaria Chania na Mang'u ward-inĩ ya Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu marakoretwo makĩhũthĩra nĩ gacira kari ga gwĩthondekera nĩguo kũmateithia gũtuĩkania matũũra matiganĩte. Aikari aya rĩu nĩ megũkorwo makĩhũmũka thutha wa waki wa ndaraca njerũ ya gũtuĩkania rũĩ rwa Karimenu kwambĩrĩria gwakwo. Ndaraca ĩno andũ makoretwo makĩgiĩka mũno tondũ ũrakora andũ magĩthiũrũrũka thabarĩ ndaihu mũno kũingĩra itũũra rĩrĩ rĩa Mũirigo. Rĩrĩa mũndũ akorwo rĩa gũkũ thĩiniĩ ndangĩhota kuma na ihenya no athiũrũrũkirio njĩra ndaihu. Ndaraca ĩno igairwo kĩgĩna gĩa ciringi 800,000 na ndaraca ĩno ĩgũkorwo igĩteithia icigo cia Gatũkũyũ, Mũirigo, Mang'u, Kairi na icagi ingĩ ward-inĩ ici kũnina kĩgirĩko gĩa kahinda karaya. Tũthondeke ndaraca ĩno nigetha tũmahũthĩrie tondũ ndaraca ĩno ĩnyitithanĩtie wondi igĩrĩ na rĩu ningĩ nĩwe cokete ĩkanyitithania na ĩkahũthia njĩra ĩrĩa andũ mageraga magĩthiĩ Gatũndũ thibitarĩ na magĩthiĩ Igegania. Ndaraca ĩno ĩrerĩkana ikoretwo gatagatĩ ka ũteti wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa atongoria makoretwo makĩmĩhũthĩra kũhoya kura na ciĩranĩro cia gũkorwo makĩmĩthondeka no maringa makamĩtiganĩria. Ndaraca ĩno yathondekirwo rĩa mbere nĩ kanjũra ũrĩa warĩ wa mbere nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na mũteti wothe ũkaga aigania kũmathondekera nĩ ekũmathondekera until thaa ici tũronire reke tũthondeke andũ a ndaraca ĩno tondũ no ĩngĩkorwo ĩkĩhonia kĩao kĩa ũthii wa na mbere na mĩthiĩre yao. Aikari matongoretio nĩ Pascanila Wambui kuma gĩcagi kĩa Mũirigo nĩ maheanĩte kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera magĩkĩra rũĩ rũrũ. Ngĩthondekerwo ndaraca ĩno nĩ gũtũteithia ta ithuĩ tũrahũra biacara nĩgetha ona tũkĩringana nduthi tũgatiga kũigua guoya ũguo tũraiguaga tondũ ĩrarĩ ona kaguoya no kĩringa ndĩrera mũndũ wa nduthi ahota kũndiga njikia rũĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.